niguo tugitwara raia ndakuwa na rori ya tani 10 gitwara araia mageke atia magathome baba ni tabarira yake muri karibu sana na mwana ndiago ugo ngimucamithagia uria ukoko hana riga toikiria kimurikite muno makiria ona iria toikiria mheshimiwa twakorwo tukirwo mwitane ati mugayukanite ta maiya theru o mundu araguciana gwake o mundu araguciana gwake kuhana atia niki gitumite atongoria Mount Kenya na noigwa ginya andu ni maruga turoigwa atongoria Mount Kenya tutiraigwa Nyanza tutiraigwa kuria kungi tondu kuria kungi mararia ruthiomi rumwe reka ngwire atiriri gwiciria understanding itu na ratu hahari it is different na mundu atauraga uria kwenda o to ria mutungatiri akenya na ria sadaka heva ziria thomaga nigetha sadaka yake atia kabuthitari yes na agacokera nigetha murikani hana ya kwendu ki it's the same even here mundu aragucia mwena wake tauma isi hahari ti muthure arerekeria haro kuri andu aria thure MPs let me tell you ati tutikaraga thi kitari gathiti karariku MPs 42 abotige dekie MPs 42 yote ayekirenyaga toto ebu twaikarathi ginya senators we gave our position Mwangi and we supported this thing wale ebue yes okay na tugesupport nyemweliku riu auga amwe matia support them na support let me tell you agekorwo na tuheri hao kone akiuithabu MP aito a central na diaspora gekuyuri na igana tell me tadu aiko twari 42 na aria mai na apology all the mokaga 57 MPs that means we are together mwitanite inyu all yes we are together kwe mundu wa mutumite kana ni mutanite hau hatiari kiereweke kana tanga no ro athomire ndoiga he read that statement hati tanga kana ki kiereweke ni twari maundu maria tugwikate my sister auga ate ni turarega ni twauga yuke bunge Mwangi auga wega muno and I support Mwangi what he say there is a process na ndete kiyo ndanyita haita anyitaga wega it is the work of the other committee which we are saying you have explained very well committee oyuke igayukani ogurauga Mwangi kwamurania eno eguthie bunge because there is a law degetuka complete bunge tekete maundu mana degetuka complete wajikwa tekete ki maundu mana every ministry inegero I agree how do they itaramenyaga uria heguthie but now I have agreed but now you see the kirikira thina ri ni andu aitu kwaga ku understand mundu aria ikiro ndu wake atekumenya ni uriku one thing we should do no Kibaki ekire I salute Kibaki o hariari tadu na ndake na wagu uga tuli thikumwona that one is that one ocio tadu haria tutigire economy ko ni ho tuliri tugithiete muno let me tell you hingo referendum where is twali nawe aprintithirie proposal cia constitution nigetha andu mathome twacituraga na marori niguo on the ground riu ino yukite ri na my sister no arari hahari irauga atiriri wajikwa thome arathoma ki ni abotige wajikwa ni arathoma ndari nayo twagirije mbeca ira tu 10 billion iria cie kuria kiria ko no gukora kali na hena mbeca ici 10 billion cie OP irakora karia muno tandu wariri abotige ndike my sister ndauga atiri mbeca icio ikaruta wira uyu Mwangi ni marikia wira wao iprintithie makiria proposals icio ajumbe na andu aria ngena leaders marengerwo mathie makanengerera iria yake atia itoto government press print government press ego ki print ya print ile leo to make sure ati waji kuna rekate to marithomagira kanitha-ini marithomagira group-ini marithomagira micemaini-ini ya mheshimiwa ya MCA magathoma aya ni mari forum ciao magathoma ku thiini leo tucoke ithie procedure Mwangi arauga ya kinya kwi Wanjikuri Wanjikuri ukorwo amenyete maundu maria meke tandu Wanjikuri right now ni mutukanire na ndikie njugi ou ithwe uria turauga acio muramburi andu Mount Kenya tutiathurirwo tukahunjie twahuthurirwo tugateteria andu itu o haria mundu ari constituency yake atetere ki andu wake and that's how it is na nikirona riri ona aria riu maragaruruka ri na marari kamiti-ini yo ri andu odie marari ho andu amwe na Uhuru marari ho marari hau thiini na maracira iroka riu stand yao today marauga ati no makeri referendum kutina problem I want to repeat again tutina problem ya guthie ki no irumiro ria Mwangi arauga maundu requirement ya Mwangi marekerire ri turumire requirement iriku
irumirirwo tandu kuri undu utangicenjeka utari na bunge njoke njuge atiriri it is a mistake na nä njugaga kaingä må no na ndanaugwo haha niä gå yå ka gä thurano haha nderaga andå a Bahati na andå a Kenya må menye mwena må thenya å yå å mwe wa gå thura må ndå å må kwenda koguo rä må ikare tiarä akorwo nä ndä rarä må mbunge ndä må rutä ire wä ra rä get rid of me get somebody else no anjikwa akoragwo nake e må tukanä re tandå njutä ici iria akoragwo akä he må njumbe nacio rä nä njutä ici tarä cia kä cia må njumbe it's not there umuthi uyu no makiuga ati ogo ni ta ucio ndaigua ari muru ti ndonekaga ndekaga atia reka ngwire ugikinya 2022 ri ukamoria atiriri for example ndauga niguo ukamoria ni muguthura mwathi tutigathura mwathi muguthura mundu ungi wothe no wetagwo mundu wothe hatire mundu wetagwo mundu wothe we must prepare yourself kumenya ari ciaciarirwo thika kwao ni kumucie ekaga atia ni atia ngituteithia murigo umune twakuithio ni Wanjiku he must know agithura mundu aramuthura niki reka ngwe mwana omwe he mbungo wa Githumo ari uyu thigida gwako na ikuru higo ya commission ri rira mari hete thina muno wa ODM ri athire Githumo kamwana theria akiruta nguo ciothe akioha kihingo ini kia electoral commission na Nyoro iyo ne atumira tuke qualified to be a member of the parliament riu ne mubunge uko turi nega na mokete na njira iyo mukibure mwa bunge ri give categories no aragi horo wa ma no wekaga horo wa ma no wekaga ria kwagirire Wanjiku no wagirirwo he should know kurio kiuria he should know atire acagurau na mundu ucio acagura ri arugamira ma na hatike confusion riri ati andu aria me mwena wa kiriari tondu ko ati gati kwe mwena andu me mwena wa Ruto Central kuri mwena me kwarira ta njira ati ta onu wewe na igana me kwarira can you give me it is less than what how many people we know about 4 people or 3 people we were there in Embu acio nio matai kwa tutata tukanana koguo the majority always time it must be listened na twarie humbly ineo makanitha ya njiri atiri Mwangi nä twamahenirie 2010 tukimena maundu mao meteke tuhutukie na ndui ni andu ahonoku tuhutukie maundu mao 20 ni mageka atia ni makarorwo ni maneto mabuku mau nigetha mamenye atiriri maundu mao ma 20 kana mekiritwo ha makoharingi maraugire hindi ingi ona matiang'io uyu ekuo akiuga atiriri ati andu maaplage cukuru online surely wajira maitu na aria me migunda ina kuria aplage mwana on online ri surely are we doing fair to Wanjiku tutikinyite standard ya iki yagirire mabuku ni maneanwo tumathome andu mamenye reka ngwire ona acio marari kirinyaga they show the mood of the people no uhoro wa tondu gucaba mabuku macio ri ni mamilioni maingi muno ni data ha dona tare bilioni 3 ni mbeca nyingi muno out of 10 billion no ndugo tongera ugatiriri amwecimi oringi bunge yes mauge atiriri nduga mabuku maya ri macabirwo andu tondu no marehe koguo nio tono mareheana mbeca to gutire mbeca ingi gutire kundu kungi mbeca ingima bunge no ndenda kunyita uria mukoro kindu kimwe uhoro uria ugatiriri ndandurari na chapter ya responsibilities and rights ati iko ciothe icio nicio maundu ndakora BBI na maundu maingi muno akuga ougo mwecimu arauga andu marathura andu oru na matirarora what it means uga wena right ya guthura bunge what is your responsibility ogithura bunge ru maundu macio ni motwagiirwo riu tuko tukiere tugetiri hoka githura tuiguane hoka githura no ri responsibility ciaku ni iriku yes we urathurana woka hari kiria responsibility ona we hoka hari we ugutuike atiriri ni uthire na warwara na ni woka wera andu atiriri hei harambe andu mari ukuria atiriri ni roete NHIF yes got roete NHIF ri we nduraroraga ukona no urware na ru twira ne ingo ciothe tuge atiriri ni twetiganira thiini wa Kenya mutie mundu tai na responsibility ya ukoragwo hingo ciothe we na NHIF card na ndukanoke gwetia harambe so my point is ma kunigia kugeithia abastari akona gwa kwari ukijita harambe ujita harambe andu akibikibi na ki I'm telling you before my God ndamba kuria we na card ya NHIF ogo turiri tandu uguthenia tondu ni responsibility ya responsibility to yourself uguthenia family uguthenia kanitha
uthenie MCA uthenie mujumbe na ni carelessness yaku tungioya kono twe BBI twambe tutinie gicigo giki gia siasa tuike na hau andu mathirage na kiona kuri maundu maria methe-ini wa report iyo ni maundu mangicenjia maica maitu na mabatari one Njenga ndenda na boyo shwari ukwa ndo ingenda ajite rights and responsibility athia kanya actually ndenda kuga atiriri Njenga BBI ino haria nginyitie ri na thomete ri cross irera iguka guthukia BBI ni maundu macio marero nao ni wakiri hau tuiguana igana kwa igana uhoro wa siasa wa beigo kado nigetha na nikyo ndiratinda njugite ati tutige koero ndo very rightly ati andu maiganona andu tumete andu ngirigana rimwe ni mathomete tondu ni marahota kuingira mutandao-ini guthoma kana ni marahota ku access this information through the web or whatever ni marahota gukinyira hau ndeto ici cikinyaga wega na cikagia murio riria cirekinyira mutumia uria urendia nguo kuria gwitu thika kuria kiandutu kana riria andu a boda boda anake meteire gukua andu that is the topic they are discussing that at the BBI no ge implement wega ri ingituteithia atia ithui turi andu na twambiririe one by one na nikyo ndigatiriri reke tutige ona kumathomera na matigetikire guthomerwo ni mundu ni wona gwathio kanitha group iria atumia mathiaga mugwakorwo na copy na wona gwakorwo na vocabulary kana maundu maritu marahota kunyitana githungu makahota gwikirwo translation nigetha kiundu kiu mahote gukioni wona mahota gukioni na nikuo kuregwa ati ona responsibility ya Wanjikuri irokira ha BBI ni no ona what do they expect atongoria ara maoka kumahoya kura moke mahiana so if they are told all these things no guturario horo wa ngirigasari iria niki kiratuma iria riume ciringi 35 and I will repeat that one very much because one thing mundu muhutu ona ungimuheo horo ndaweiguaga tondu okirire nda yake ambite kuhangira nda yake na family yake kana uguo raigwa atiri ngwamba he watwira atiri ngwamba gwiciria horo wa BBI kana uhoro ya gucaria mbeca cia gucokia mwana thukuru njanwa egutire mundu waiga uguo so what we need to do haria tukinyite na wakiri ndirakura good job you did the only thing eguthukia your good job no wona kiundu giki giothe kia hijackwo ni politician who are selfish wona ma comment selfish ati he mundu wina kandira twiriro ahithite na haha thutha etereire kumeigirira na tondu turerio tugathome na irari bomas tureo tugathomeri reke ona tutikahiuhe kuga ni haharathi hana twambe tuthome nigetha tumenye ati then the next one ona muheshimu woka kamwe ati muheshimu turathomire ri haya process ya ku implement ino ne bunge kana referendum nigetha tukona that conversation because this is what is going to happen kiundu giki giothe wona kianyitukithio na haria tukinyete riu 2019 December wona kianyitukithio mwaka umwe ni twa knock down the entire of 20 mieri itandatu netandatu nitwathoma budget ya 2021 umenye neguo umenye nginya Ngunjiri he handu agakinya mheshimiwa wa Ngunjiri ambere arekarekie national issues acokere mucie korora kana his house has been put in order kana tiguo now presidential candidate ri matiendagia ta mujumbe tondu mujumbe gwake ni constituency a presidential candidate and the entire of Kenya kana tiguo Njenga bururi mugima wa guthiururuka agitagia kura ciake those are the things we should be talking about kwikana kinya hau na budget ya 2021 ni athomo ri na period ya BBI ya guthoma ni akinyari what next what do we need to do we need now if we say there is a part that need to go for a referendum to say if it is referendum na tutire mbeca na ni mabururi hari ukinyite right now waihura no tuhenanirie twina ka challenge ka mwena-ini wa mbeca nikoyo itwarwo uguo turariria githurano-ini igakorwo muhari ungi umwoko ni no kana yes warikia guthura waihura na Alice na kansura na ule kwa mumikira hau that is the conversation we need to have why deka hijackiro kuma haha turi which is too worry twambiririe kuga ni BBI na guku gutiri undu gwikika on a big four agenda it will be very hard for us to implement it it will be very hard because we will now drop listen he maundu maingi muno mara happen ne tariu ingitwo gukuria atiri ni uramenya 20% power ni rongereirwo 20% thitima ino ndungimenya tondu irokanire na ki na BBI iramerio ni BBI ni conversation ya BBI ni kuonia kiu ni kiundu kirokire na koroni tatene Kenyans magire up in arms makirwa tondu thitima ni ekatia kwa korwo kiundu kirehagwo gwenda gwikundu so my point is this na ni ndajugite my point is this it is good conversation na mwagire maraheanire na ni maheana implementation no some to process magira to guide nacio kugikana kinya 2021 June
because that is where it will come in. Wakona process ira tuthomaga ya budget, ngũnjiri marĩkie gũthoma budget, implementation ya kũgania budget iyo. On the process, ngũnjiri nĩ agakorwo ena very few time to stay in that parliament. To nĩ agakoragwo agĩcemana kũrĩa mashinani. Not even that. Na ithuĩ turenda gũcoka. Tugakoragwo turegete na ground ni kuonanio na ngũnjiri akĩendaga gũikara Nairobi mũno ri no nginya akĩendaga gũikara mashinani akiririkanaga andũ ao ndũkariganio nĩ tukoetwo na kahinda kaiganĩte hau kũngĩkana thiĩ BBI ĩno Mwangi harĩa mũraigire 18 months ĩkinye rĩu ĩkorwo nginya mũndũ wa kũminacha kana wa kũrugwa kana gũgathathaya gaikare ũrĩa mwendaga gaikare gũtirĩ mũndũ wa gũkanyitĩrĩra because everybody will be busy doing their thing. Andu ni marerorera he mundu rauga good morning kimuri panelist tuthikiriirie turi andu aingi nyumba and we are very surprised at kwena maundu ma culture. Yes. First and foremost turehera iwakiri atuthomithie content ya BBI to understand tutige kuhenio ni politicians. Margaret aratwirera ekiabu. Correct. Wakiri ni guka hariwe utwire atiriri ukira 2013 no 2007 2013, 2017, 1992 nĩ andũ kũrega kũhotwo kana kũiya ũkaigua gũgĩtwa gabibaranga bia computer ningĩ ũcio rĩ hi wa gĩthurano nĩ gũcoka ũtwĩre nĩ mũrau address ire ũcio nĩ gũtwĩra no Kenya mbere kũreka kathi harĩ maũndũ maya mothe rĩ ũguo Alice oiga tĩ 20% ya power kongererwo no tondu mwena hohi cia BBI ugakora maito mingĩ kurehagwo kiundu thiini wa bururi tondu kwina maundu mangĩ marenda gwikwo tu ati twikora na maundu maya ma big four maundu maya mothe twari hora vision 2030 ati nĩ mekurira miaka iyo iri 1 year and 8 months 18 months o hohi gite twonia muthuri tatu ria rugama kiuga ehe mũno nĩ rorwo ringi tondu no nginyagia thina wi haria andu makauga atire maya mangĩ mothe Mwangi aratandia nĩ mega mũno no te macio nĩ magũterikie macio nĩ sawa turwagira haha githurano nĩ wahotwo nĩ warega ehe nĩ waiya ehe nĩ ndaiywo 2007 2013 2017 na gwatuika as a president ati hiyo na mundu uri ukahotwo ni akenda ngeithi 2022 yes ngeithia o uria kwagaithanirio ona we hitithio ta people's president ndukandwara kundu ndo wakirita Mwangi ni akoiga mwatwarire ku mundu uria wehitithirie hihi maundu maya mothe ri ate ni ingiuga atiriri tucoke thutha hanini when turia twaoire katiba ino ru turi nayo thaici 2010 tukimiamukira tukimiinira tukiuga ni njega na igioka na ite nginya ici thatha tuciokire from governor nginya president nginya MCA nginya umuthi uyu ungithie urie mu Kenya wa kawaida waji kuria wi mashinani wira na muheshimiwa ni ugogu confusion iri ikoragwo ho nginya wira wa governor mujumbe akiruithio ati turoria atiriri thibitari ya hana dispensary ya hana ri guthiaga atia but health is a devolved function koguo nagirwo ni gukorwo ekirorwo no not fully devolved it fully devolved no ki uhoro wa matibabu makuria mashinani ri it is under the governor ungirora uria tukorirwo tugithie ri ni maniguo toya gukorwo tuikagia ni toria wikagiria mundu nguku bebe kana ugaikia munyongoro niguo utege thamaki however failure ya nene muno tungika rita riri because this is a newborn otoria mheshimiwa Alice augari ruga kanika kenge na no tukanache na no twikire maundu maria mothe tuturaga twirireirie otoria wakirie kugaga Kenya itu tungenda ikare hana atia as it is now no siasa turahura na no siasa turaria maundu mabatarige magagi slip toguo Alice kugaga to me it is by design niguo kaira mwaritie cia siasa na mwike maya mangire ucio kahituka gugoka ndungi ucio kahituka what are our leaders doing on an included na muheshimiwa bunge nie ndikire bunge on Alice Ndari bunge but all of us thought uri atongoria in our own rights niki tureka ku educate mwananchi wa kawaida twembe tweherere siasa no muingi akideserve te atongoria oru ashadari wati muheshimiwa uguigire ati mundu ne guthiaga ikara nduru agathuru ugakeka ke udukire ke ugakachinwo keni riuri muingiri indu kibatia atongoria oru na atongoria oru makiria nginya unyite tugikora twera gwatirire utapata hakiri nginya unyite hakiri ukiuge heru wagaturi thurana goria kwagirire no haria ru tukinyite ri na noguo mheshimiwa Alice kugite ri niu ni hagite nginya mitheko warora nginya mabesha mara tukorwo tugikomba
2 weeks ago nĩ ndathiĩte European Union and I was very surprised interaction iria ciothe twagĩire nacio especially thĩinĩ wa parliament na European Commission nĩ waiguaga nĩ andũ very concerned mũno na financial kana status itũ ya economy ũrĩa tũthiĩte tũgĩkombaga mbeca tũtarahota kũrĩha corruption ĩrĩa tũrĩ nayo atĩ ona mbeca ici tũrarĩrĩria ũhoro wacio rĩ bilioni ici ndĩraigua ta 10 Mwangi nake akauga citiarĩ 10 wakirire hau ndiratherwo ciarĩ mbeca cigana rĩ ũngĩrora mbeca iria tũtete thĩinĩ wa ungumania nĩ nyingĩ mũno makĩria so it doesn't matter aiko kũrĩ mbeca iria ũka kũhũthĩka nginya na hau mbere cia kũhĩtũkia referendum rĩ no ihũthĩke tondũ iria ciitĩtwo tũiguaga ndemu ciarĩ ciakwo mbeca ikĩiywo ingĩ tũiguaga bara ciarĩ ciakwo mbeca ikĩiywo nĩ nyingĩ mũno ũngĩ compare na mbeca iria ingĩbatara gũkorwo tũkĩhĩtũkia referendum koguo rĩ Mũkenya wa kawaida harĩa rĩu akinyĩte rĩ wa mbere erũmĩte kĩnini mũndũ mũrakaru na wakerĩ ona agekunya gutu nĩ kũrĩa ana make the wrong decisions rĩrĩa araikia kura gaka nĩko kahinda karĩa twagĩirwo nginya nĩ kũrehe ũtongoria ũrĩa andũ matũraga merirĩirie because we are able to have ũrĩa ngugĩte this conversation tondũ rĩu andũ othe nĩ sober kajuga atĩ waihũra Tũkĩrĩkia. I want to help my sister ndamũteithia na ũrĩa niĩ njĩkĩte as a leader higo yake fakiri twarĩ na aspirant forum niguo my secretary wakwa who was leading I was the chairman myself you remember yes now tigai kuona jumbe ona inyuce maniai as aspirant forum muko mukeana views ciake that is true cianyu ndakoragwo na andũ magana mũgwanja make ma 20 something ono wali treasury na o hau no atonyire cia tatu okire hithĩte ũguo ngĩchwa ngĩigua yani aspirants forum yes twarugaga 50-50 wajumbe watarajiwa kanini kega ginya we are all those groups na gĩtuĩka mũcemanio wa mbere ũfungamano na tũgĩthiĩ ginya tũgĩthiĩ ũfungamano tũkiuma hau tũgĩthiĩ ginya gwĩke bakinema and we gave him our views koguo rĩ ona nyinyi mũtarĩ athure please do that also what we are doing also on the other side nĩgetha mũndũ akorwo na party yake wakire ũgĩrĩ wega mũno the problem we have andũ arĩa ginya mũrĩa wĩthĩ gũtĩ mũndũ akũ responsibility yake hakuna marathaka ũguo tũkaigua mũndũ nĩ okire rũcinĩ araini anga accident anga moshari anga there is a procedure of doing that ndĩraugire gwakwa andũ a kibikibi ta kibikibi nyingĩ ti cianake nyingĩ nĩ ciarimũ na andũ arĩa mena mbeca makagũra makera mũndũ wa kibikibi ndereba ũrehaga 250 ndĩrauga association yagĩrĩire gũikara thĩ ĩpange ĩrutage ciringi 50 cia kuhakikisha ndereba ũcio na kadi yake NHF no nyita nigetha akorwo ni protection yereka atia koguo ri let me tell you from the country from down all of us twina responsibility tula wakiri uga we all of us nikurega turegete na bururi rugacenjio ni president bururi rugacenjio ni leader Ruto no it is us ria tukauga ni twetekera enough is enough ni de mujumbe I know how it goes in the CDF I know kuri andu maachi atakabici kaka you come in my place maachi atajugo yes no igwa makohogwo uga ha ati ajumbe ana Nairobi oro ake okagwa kwa last year ndakire secondary cigana 6 down there ro future yake ndakire nyingi muno yes ya andu akora marekate no andu mau mothe ri makinyaga magakuja magekate let me tell you Mwangi and forum andu maithikirie ngerekia tukirekia ithuĩ tutire na problem and I will say very clearly na nyamu yanyu nĩ njega but the problem ne system icio ile iroka thutha wanyu kana irako ikimutongoria inyu mukaruta wira wega no uria mareka it is wrong why am I saying that ria twari nyiri we wari kuo why is the president working na andu amatashaguritwo weru ku ni kwa MP wetagoria kigathi ndangiheo kwaria Dennis nio me murango-ini ya hama ajumbe 17 17 toheagwa iteneragia twiki twija no nyita nio mamubanga tutikoma gweta mareta tondu matiri haha no I'm telling you what is there right of reply yes nikyo tutekoma gweta mareta you get really the problem tau no anatoka bomas the attitude Mwangi ni mwekire wega na maundu manyu but the attitude yako ginya ginya te muru komena mundu uyo ndangiari uria arenda koguo yari set politically ri yari set na ndwana makuo kuma kibira babu chingo na wetire uhuru atia ni kindu itangigweta is that the way iyo ni turarega na ni turarwa nao tati turarwa nao takindu kingi turarwa kugoya kukia muthuri kia mucho tugitiria twauga atiriri ithuĩ turarwa na mitugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire ya siasa no gũthondeka bũrũri ithuĩ twĩho no mũndũ wothe nĩheo chance ya kwaria no ĩtige gũthondekwo forum ya humiliating
ungona mahumiliate deputy president magicienda kumunina mamwakire ground tukinyiria kiugo gyaku kia mwico kia mwico ni atirire twokire haha nawe tukiagiri wona BBI yaima tugathi guruta Wanjiku ni ndirenda tuthondeke forum tondu ni ndekomitire it's not only even those ones who are elected ona ithu twija mundu wothe uretwo mutongoria handu hothe anginyitirira ni ndirenda ni wona yaima ni ona ni nguhuthira mbeca ciakwa cia gwika photocopy nigetha Wanjiku handu aruma akinyirwo ni BBI we try our level best mundu wothe a contribute haria hothe angihota gu contribute we make the life of our people better. Asante Uriti Mwangi na go hope no ko join groove yo mukage tugoka kimuri tukauga ona turikitie wira riu turi tukauga umuthi turenda kuoya haha Gacibao gaka nigo tukwarire uria kuga ni atiriri ona kuga Mwangi ndarite mbeca uria kuga ni atiri report yo ina maundu maingi muno maguteithia andu ngurikia na kuga undu mwe riu thiini wa shared prosperity tugire atiriri guoka national projects ri kuri kundu gukuaga nundu wa project iria yeko na gwitå rä u woka Mount Kenya rä nä tå gä gwakwo barabara ya kuma makutano nginya Marua barabara ä yo nä kå affect Murang'a na ona Murang'a nä ambire kå negena tene muno BBI nä tå gä te atä rä no må haka thirikari ĩige yå na away ya atä every project big project ya conceptualize rä no må haka also conceptualize adverse effects na thiini weyo o conceptualize project yengi citwarane oguo cithi twaranite ati nwe kirika kuna benefit nayo yonekana kuria riu taruo mao ni maundu twagirwo gukorwo tukithira namo riu macio ti ma referendum ni ndado twandi gwo gati twagirwo gukorwo tukiuga ati barabara yo tandambiria gwa kuri ta twambire kwĩjiciria uhoro wa adverse effect oguo BBI rauga koguo uria ndauga ati ina maundu maingi muno maguteithia andu ndakono maikarirwo the Mario na ma implementwo tutikandire hingo cio o ma siasa turore ma BBI eyothe ina maundu maingi muno maguteithia andu. Asante na gukioka ngirikia ni nguga atiriri Paul ni mudutite wira mwega na ni tukenete ni wira ucio no the summarized document ndigakorwo so bulky andu aitu matiendete guthoma indo nditu product iria muri nengera Wanjiku ri ndikaruta nduto na ndikongererwo no ni aneo kindu angihota guthoma na ihenya na ithu already ntwanjite kwaria na andu tutienjite kumathomithia tondu tutikioi fiu ri erauga but we have started working with the community ni ngukuria ni turi kurehera memorandum itu riria turi thoma tukwire maundu maria tuona makwenda kuongererwo kana kuruta ndutwo anda gikundi turaita BBI mashinani na turathie tukieducate ka muingi koguo tukama educate manyita copy na ni tugukwarika nawe niguo uke ndutuhe contribution ciaku eka undu ngeuga kugweta athi kumukira ndeka imwe ni ndaranyita Mwangi ni marikitie wira wao he kamiti iroka kugayania kajigu Mwangi kugayania ndugikorwo wi nja yayo nwagikorwo nja yayo no one tukumwita fora you are the secretary wira waku nduri agato intention agato kuga wetwo ngatho nyingi muno ni tukorwo na forum thiini wa tabarira ya kimuria ni gutongorio ni muthuriti wa Kiripo turioyaga gacibao kamoguo tugoka tugakurutura tugaguthathaurira wega we wita mwiroreri wa kimuri twakwira no haha niho harauga na haha ri ni hagutwarwo either bunge kana ni hakuingira athi hatwa agetwira we wita mwiroreri ugetwira rero turikiria hau thank you muno akiri Paul Mwangi na twa propose ona no kwere either Monday kana Wednesday na twaikara dudu tukumenya niguo muthenya ucio kera oya karamu na karatathi ningi tuma na Mheshimiwa Alice njui uri umwe yawe machinani tutigathi rotirathurwo twaikara thiini wa Kimuri ningi tuma na Mheshimiwa Kathe na ningi tuma na Mheshimiwa Kimani wa Ngojiri twakena muno na hwaini tukorwo twina professor mwena Njenga nani kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku tuguthomete Efeso 4:31 thengia igatagati-ini kanyu uru wa ngoro marakara mang'uri gutatania gucambania ona hamwe na maundu maria mangi mothe moru Njenga ni kuroira tuhande miti ndungiona maundu maya kundu kungi tiga thiini wa tabarira ya kimuri haha niho tumurikaga maria maraire maria mekuo na maria meguka tukaria uhoro cara ruku na nikio turakwira atiriri kumanagia na riu guthie na mbere ni tukwanjia guguthathaurira BBI ni ki ni ndona andu maroria BBI ni ki yo yenyewe kuga BBI ni kuga atia hau niho tukwanjiriria
tuthie tutirithitie nginya riria tukarikiriria gacibao ka mwico njitagwo Michael Njenga mutindie thayo mongiro ria magukumia nake Jehova Ngai amurathime.